Yes, nyambe ngunyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũrana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday, ũmũthĩ tũtirĩ na magathĩti, tũrakũrehera ciũria ciĩgiĩ wendo iria ikoragwo ikĩũrio kĩbindi-inĩ kĩa Arahũka kũrĩa nĩ gwa Kameme FM. Ndanathiĩ kwa mũthuri ũmwe akanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ arĩkĩtie gũthomithia no anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathomithia ciana icio wĩ mũthuri, mũtumia akoragwo agĩciĩra atĩ no baba wanyu ndarĩ ũndũ ekaga, tũragwo kũrĩa Nairobi, hĩndĩ ĩyo we nĩwe wethaga mbia ũgacoka ũgatũmĩra mamu wa ciana icio nĩgetha akorwo agĩcithomithia. Rĩu ciana ici citikuonaga maita maingĩ, citirĩ hĩndĩ cikuonaga, rĩngĩ cikuonaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ holiday kana maũndũ ta macio, no ciana ici ciũĩ atĩ mamu wao nĩwe wacithomithirie hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cikaneneha cingĩre mawĩra-inĩ. Mũthuri rĩu nĩ akĩritaĩre kũrĩa mũciĩ, no kwĩrĩmĩra arerĩmĩra. Ciana ici hĩndĩ ĩrĩa cioka gũcerera aciari cioyaga ihinda inene mũno ciĩna mamu wao, na hĩndĩ ĩrĩa matua gũcoka kũrĩa mawĩra-inĩ mao ũkona nĩ matigĩra mamu wao mbeca nyingĩ mũno, magatiga mamwĩkĩra shopping. Mũthuri arĩ o hau no kwĩrorera arerorera, tondũ hakiri-inĩ ciao merirwo atĩrĩrĩ atĩ baba wanyu no gũkorwo akoragwo kũrĩa taũni, ndarĩ ũndũ ekaga na ndamũthomithagia. Rĩu ĩyo nĩyo mentality ĩrĩa ciana icio ciĩkĩrirwo, na ũndũ ũcio ndiũngĩwoya na njĩra ĩhana atĩa. Ti ũndũ atĩ wa gũkenerera mũno, tondũ mũthuri nĩ agĩkũrire na nĩ arĩkia kũruta wĩra nginya agĩ-commit family-inĩ ĩno, no mamu wao atũire amerite atĩ ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Kwĩ mũini wa nyĩmbo ũragia atĩrĩrĩ atĩ baba wegerekaga wendo nĩkĩ, kana wethiaga kwambia mũciĩ nĩkĩ kũngĩkorwo ndũngĩhota gũtũrera kana ndũngĩakorirwo ũkĩhota gũtũrera. Ũguo nĩguo mũini wa nyĩmbo akorirwo akĩũria. Reke tũcoke ciũria-inĩ tũthikĩrĩrie kĩũria kĩrĩa kĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ici cia gũcanja rĩu hena Wakaria canja-inĩ hena gĩcanja nĩ gĩcanja kĩmwekerere kĩa ngari ĩyo. Koguo haha nĩ handũ gwĩka maũndũ mothe, na ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo witũ karibuni tena, na ngũcokereria na kĩũria gĩkĩ. Ũyũ aroiga tũhikanĩtie 7 years, gũtirĩ mwana, thibitarĩ thiĩte, andĩkĩte thiĩte ĩgucĩtie, koguo aroiga thibitarĩ thiĩte nothing, njĩragwo nĩ niĩ thĩ, nginya nderagwo nĩ niĩ thĩna atĩ nyue booster nganyua. Rĩu ndĩracoka ndĩra-insist tũthiĩ thibitarĩ njega. Ndagĩtarĩ aroiga atĩrĩrĩ, tĩkwĩra manyamũ maretwo scar tissue, na tũndũ tũronania nĩ harĩ na abortion, na hihi ona ti ĩmwe. Ũyũ akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wa abort? Nai atĩ rĩu nĩ orio, nĩ ũrĩ wa abort? Nai nyingĩ. No kumbe thĩna tũrĩa tũtũirio naguo nĩ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa abortion. Ndarĩ anjĩra akandwarithia thibitarĩ atũire oĩ ũma, na thutha wa kũhũthĩra hakuhĩ ciringi 500 nĩ hĩndĩ aroiga woi please nĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka, nĩ maũndũ ma tene, niĩ ndĩrenda ciana, na korwo nĩ thĩna nomo I can understand. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ereheire oĩ consequences. Ingĩgĩbanga pastors rĩ ngũkorwo hĩtĩirie mũngĩmũtara atĩa mũndũ. Ingiuga ta number 1 rĩ, foundation ya kĩgo kĩu ĩna maheni, na maya nĩ maheni marĩa metagwo major. Okay. Major nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nuona ko mwathi rita rĩa mbere nĩguo akwĩria atĩrĩrĩ, maybe the reason we are not getting mwana rĩ nĩ tondũ ndaneka ũũ. Okay. No ĩkorwo ĩ hinya kana no understand. No rĩu ũũ nĩ ũndũ mũgerete for such a long time, mũkahũthĩra mbeca na ndarakwĩra ũma, nĩ maheni. No hakorwo he challenge truly, no mehe mũirĩtu ũhikaga akĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ ndahĩtĩtie 1 or 2. No yona kaba kwaria ũhoro wa mo gateithĩka, tondũ ta rĩu nĩ ndarigwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ egũikara atĩa thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ amenyete he ũrĩa aterirwo ũhoro wa ma, na akagerithio njĩra ya kunyua nyamũ. No mekwa njore ũronio we nĩ mahĩtia, we korwo nĩ mũirĩtu iga atĩrĩrĩ akaiga no ko ni njigua ta ndina gathĩna, magĩcekwo hau no honeke he tofauti. Ngaiga haha no hakorwo he haritũ, tondũ foundation ya kĩhiko gĩkĩ nĩ maheni, na ti maheni mahũthũ.
nĩ maheni matarĩ na matangĩsolvwo nĩ ũndũ ũngĩ na maheni maya-rĩ matina deal namo from the foundation nĩ mũndũ akongera maheni igũrũ na mangĩ nĩkĩo heragwo ona kaba warie ũma angĩkorwo wanohwo ũkakiuga nĩ ndohetwo mũndũ ũcio agatua decision angĩkorwo wanambũtwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũma nĩ ndahĩtĩtie hau before tondũ kĩrĩa wekĩte hau in the past it should not batiĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo against you so much but mũndũ ũcio nĩkũhota akaigĩra kĩko kĩmenya atĩrĩrĩ tũgĩkaga ciana-rĩ nĩ ndamenyete atĩ mũndũ ũyũ nĩekĩte abortion rĩu niĩ hau ngona hena thĩna ũma truly ngona hena thĩna tokorwo nĩ aretete na akoiga yes I have a past no ndioi nĩ ngaga mwana nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kanjuria atĩrĩrĩ ũguo pastor iga nĩma however nĩ ngũgana na mĩena mĩingĩ na njuge mũirĩtu ndekĩte wega nĩ gũkorwo arutĩte nda no tũtikũmũtuĩra cira na iga rĩake ka yesterday however nĩ nyonaga gĩgĩbona gatonye mũthuri maikaranagia hai na tonage ciũria nyingĩ mũno mũthuri akaũkanagehegwo mwana mũtumia akegwo nĩ ũkũgega ũyũ ndagĩte na nja niĩ ndirĩ ndaigua ciũria iria tonorio atĩ mũtumia nĩ orire tondũ mũthuri nĩ agĩte mwana na nja na ndigaiga nĩ kwagĩrĩire no ndĩrĩga situation icio nĩ cionekete no mũtumia nĩ agĩaga mwana na gũgathiĩ na mbere na niĩ ndigaiga wakwa mboti nĩ ekĩte wega no ngaiga atĩrĩrĩ tũgũtua cira na ũrĩa ũngĩ na tuge atĩrĩrĩ andũ makĩhika nĩ njuga makiuga kwega kana kwa ũru nĩguo rĩu kwa ũru nĩ gwakinya gũkorwo na scar tissues-rĩ ti kuga ndangĩoha nda nĩ kuga possibility ya kuoha nda ĩikare kaingĩ andũ a scar tissues mayagwo bed rest scar-rĩ reke njuge atĩrĩrĩ nĩ irema nĩ tissues cigoka nĩ ũgĩte mũhandũ mbona gatonye he ũrĩa onaga nĩ hahona igũrũ nĩ hagĩa na ta kĩrema ũmenye njĩra ya gũconceive mwana ndendaga kĩndũ gĩkũmĩhĩngĩca scar tissue rĩmwe nĩ ciũkaga cigakũrĩra cikagiria mbegũ ĩkinye nĩ kuga atĩrĩ kwĩ njĩra nyingĩ mũno ya science ĩngĩteithia na tondũ no mũhũthĩrĩte mbia-rĩ gĩkĩ gũkĩhũthĩra mweke mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ no ũgĩe mwana waku na mũtumia ũyũ consequences cia mũtumia hihi nĩ bed rest na maũndũ ta macio no rĩu-rĩ tondũ nĩ wamenya past yake yarĩ na nduma-rĩ na ti atĩ nĩ athiĩte na mbere na waganu-rĩ muohere mwethe njĩra ya gũthiĩ na mbere ndũkaige guoko mũiga hau ũthiĩ ũgaciari ciana na nja tondũ na athuri nĩ magaga hinya na mũtumia agaikara o hau ingĩkiuga atĩrĩ muohere cariai njĩra thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arĩa mohegĩrĩire ndeto ĩyo mũmenye nĩ tũngĩenda kũmenya rĩrĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa na mwana ũyũ na scar tissue ĩno nĩyo riboti ndũgĩ tũteithie tũgĩkorwo kinya implanting kĩũrio gĩkĩ kĩngĩ nĩ ma na mũthuri ũroiga atĩrĩ ona korwo nĩ circumstances iria ciĩtagwo natural maũndũ ũtangĩhota kwĩrigĩrĩria no understand koiga ũguo thĩna nĩ atĩrĩrĩ wageria mũtaratara ũyũ mũraihu ũkĩmenyaga nĩ kũhenia ũrahenia ũkĩmenyaga we nĩ ũĩ kĩhumo gĩa thĩna witũ ũrareka hũthĩre 500,000 ngĩnyuithagio booster iyo biacara booster cia kũgũrũkia mũndũ aca bona gatonye booster cikorwo cia kuongerera testosterone icio nĩ cia kuongerera hinya wa thuri hinya wongerereka to mũndũ aragũrũkĩra gakĩgũgũka kũbona gatonye cikorwo ci cia gũteithia angĩkorwo sperm count ĩ thĩ-rĩ ĩkahaica igũrũ rĩu warakĩndwarithia booster-inĩ ciaki tondũ hihi ndoĩ ndangĩconceive hihi ndamenyete tondũ na hihi ambũtire ya mbere na akĩgĩa na ndenge hihi na akĩruta hihi ageciragia the same procedure noguo kũgĩa na ĩngĩ no nĩ onake ngaihie handũ ambaga akĩaga mũndũ simama hapo ĩgakinya scar tissue gwĩciria rutĩte makĩria hamwe njĩra yake ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtwara mbegũ ya mũthuri gakorwo unĩte ĩgahingana nĩ scar tissues cigĩthiĩ kũonekana ta tũvimbe tũnini rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nĩma nĩ ahĩtĩtie nĩ etĩkĩrĩte nĩ anyitwo egũkĩnyitwo nĩ ũgũkĩmũcina na no waku
Atia tukaga choices ziko na consequences. Bona gatonyera kumugathia gethe mutumia ungi. Na kuunja. Asa. Chani bia dora haha neneri. Kile kirarehera muthuri oru ori. Ni maheni macio agereirio. True. Which is nuramenya very well. Ona we nduraiga wambe ucekwo. Urera muthuri abegera ni waramenya wina thina. Amwe wina thina kwa joe. Ndu kigwa tiriri muthuri ukigwa ni aiga undu umwe. Kage ni ndenda mwana. And is very categorical. Ukigwa ni mundu mwega tondu aiga tiriri. Kone any other condition. Kone any other condition ri. Mutumia atuike naturally dagia mwana ari. He would have nyagikana na undu ucio. Riu no kigwa tiriri thina wake urokira haha hangi. Akimwira tiriri those two options. No yake gakiuga atiriri no rore ndeto ino uge atiriri assuming mwitu ni guoya no mehe guoya uria warora gokaigua ni araigua guoya ya guthuguka kwira mundu atiri by the way ugibanga kuhikio menye ni rutite mumeri ni hinya muno ona terita muthuri wake akiuga atiriri ni ndarwarite mirimu ino ya venerio ithano maswede Exactly. no ndungimwira uthie muthimagwo na kuu ukiupaga no kagia mwana gakiuga atiriri oguo uraiga wina hope riu oguo uraiga no wikare nake wetha koni naturally wikara riu uge atiriri gwikara na uyu tondu ni ndassume wige etagwo atia put yourself in her shoes. Shoes ciake nä atä nä maå ndå erehereire Wana gatonye. maå makwä gä No reke ngwä ona ithuä tå gä ngai rä tå korwo na mehia twerehereire nĩguo nĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo neema ona mũthuri ũyũ nĩ agĩa na neema na kĩhiko kĩngĩaga neema gĩtirũgamaga no rĩu weka tũkuga atĩrĩrĩ wagĩka abortion rĩ ũgakiugaga tondũ wa rĩrĩ na matigĩke abortion tondũ nĩ tuge arĩa mekĩte nĩtũgwete ũguo ĩtandaheana rũtha nĩanĩte rũtha ũrĩa wĩkĩte rĩ wakinya handũ ũrealize ndũragĩa mwana rĩ wĩtangathe kana thikandũ kwĩ ndagĩtarĩ emenye riboti ndirathomaga kĩrĩa kĩo kĩnyambĩrĩria rĩrĩa menyaga gũkĩũria no nĩ kaũndũ ndirathomaga actually kararĩ gatiarĩ ngathĩti-inĩ karĩ online publication ya ngathĩti ya America. Mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme akorirwo kwene akĩrengwo nĩ tuge nĩ kĩũndũ gĩa gĩkĩka ta kĩu mũndũ oka akira ndarakwĩra atĩrĩrĩ ona tondũ tũrenda gũbanga ũhiki rĩ niĩ hana ũguo hana ũmũga ũyũ ũguo tu nĩ mwahikania thutha-inĩ rĩ nĩguo ũramenya atĩrĩrĩ haiya kumbe nĩguo na ndũrĩ wanjĩra seriously haha ti harĩa ugaga atĩrĩrĩ ĩno nĩ kũhenia ĩno ti the same case na mũtumia. It's almost the same. Ũngĩrora ta rĩu rĩ Jacob rĩ why is it not the same? tuge atĩrĩrĩ gatonye Jacob rĩ nĩ ahenirio akĩhenio na Lea na ahenio na Lea rĩ mũthuri ũcio nĩarakarire mũno tondũ ndendete Lea na nĩkĩo ũgakora atĩrĩrĩ rĩtarĩ that time rĩ nĩ agĩthire agĩcaria option ĩngĩ no ndagĩtigire mũtumia ũyũ ũkora nĩ acaria option ĩngĩ tondũ harĩ na fraud na nĩ ndĩiga atĩrĩrĩ it is very wrong kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũhenanĩtie. Sometimes you have to be ready to bear with the consequences tondũ tiradeal na akristo. We are not dealing with all Christians tondũ he mũndũ ũtetĩkĩte kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai ndendete ndigano no rĩu he mũndũ ũngĩũka ũguo kaiga atĩrĩrĩ niĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ maya koguo no mũhaka okorwo wĩ mũirĩtu kana nĩ mũthuri no mũhaka wĩcirie ũhoro wa consequences cia maũndũ marĩa wĩkĩte hau wĩanalyze ũguo pastor Jane aiga atĩrĩrĩ thiĩ thibitarĩ wambe ũthimwo angĩkorwo warĩ na mĩrimũ ĩyo ya kacwende ndũ thiĩ ũthimwo biũ ũmenye atĩrĩrĩ no ũgĩe mwana kana ndũngĩgĩa mwana angĩkorwo wĩ mũirĩtu nĩ wagĩire maũndũ ma abortion rĩ thiĩ ũthimwo biũ
ucoke angĩkorwo nĩ kũhika ũrahika tondũ nĩwamenya ndũkagĩa mwana rĩ ĩra mũndũ ũcio truthfully ndũkamenya nĩ abortion rĩu atĩrĩrĩ niĩ condition ingĩgĩa mwana so you'll have to accept me the way he andũ maracaria airĩtu matangĩgĩa ciana aingĩ very many aingĩ they want company no na rĩu mũndũ ũcio egũkũhikia amenyete ndenda kũgĩa mwana handũ ha gũthũkĩria mũtũrĩre mũndũ ũngĩ niĩ nguga andũ ũrĩa andũ mathimagwo HIV onokorwo wĩ mũthuri na nĩwamenya nĩwagĩrĩire kũruta kũu thiĩ ũthimwo angĩkorwo wĩ mũirĩtu nĩwekire abortion thiĩ ũthimwo andũ mahũthanĩrie thabarĩ na mũgĩka maũndũ marĩa mangĩ thikũ ici nĩ wega mũgathimwo mũtwe still andũ magũrũkire mũno andũ mental issues menya biũ na nĩwamenya nyingĩ irarehwo nĩ rĩrĩ nĩ wagi wa thendi bona gatonyo gwĩthima atĩa mũtwe mũndũ ũrĩa ũrandĩti nake nĩkĩo ũkorwo na courtship no kuona kana hihi nĩ ũgucagia waya ĩyo kana nĩ tukanaga njĩra-inĩ bethe nĩ gũkoragwo na brain analysis ona kĩrĩa ona tests scientific tests cia ciũria cionanagia mental health na stress kiwango ya stress levels icio nĩ ciũria noke tũkũria na mũndũ aroroka no hote gũkua tondũ mũno igua mũndũ agĩthiĩ interview ya wĩra eragwo atĩrĩrĩ no ũrute wĩra under pressure kwĩna pressure icio nĩ maũndũ ma premarital counseling kĩhiko nĩ pressure nyingĩ mũno maithe nĩ nyingĩ mũno in fact gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ stressful ta kĩhiko tondũ he maũndũ marĩa nĩmenya maũndũ marĩa ũgeragĩra ti ta wĩra ta ũyũ ũrutaga wĩra the same mũtumia ũcio waingĩra kĩhiko-inĩ onokorwo nĩ weterera mwana ũkagĩa mwana rĩ ũcio ti ũndũ wanagĩa koguo ũcio in fact it's one of the things tũgĩka counseling rĩ one of the things irehaga high level stresses rĩ onokorwo nĩ haha gĩkeno rĩ nĩ kũgĩa mwana both to the man and to the woman mwenjere kũgĩciagia mũtwarora atĩa mũtwe niĩ nguga rĩngĩ ũthiaga ũgathimwo ũkorio ciũria kumbe nĩũrahutithio ta betiri gũkũ nĩ kũhutithagio betiri kajamsatoni ĩgakũrũkĩre hau ũkona jamsoni ĩgakokia macini magĩthima kamagaikagio iniũrũko kangĩkania macini no ĩthũke gakia ũkerwo wĩinũka ũgathiraga thukĩ aya karutithio rohanĩrĩ no tũgũthiĩ kĩũria kĩu kĩranjokia thutha biũ harĩa hakinyagĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũria mũndũ body count yake tondũ gũgĩkinyanĩria atĩ mũndũ nĩ ekũruta especially mũirĩtu angĩkadecide nĩ ekũgĩa ihu atekũmenya mũndũ ũyũ body count yake ĩratara cigana tondũ ndigwĩciria nĩ mũirĩtu kwĩ mũirĩtu ũgĩaga ihu atarĩ na itanya rĩu tondũ akorwo nĩ ũgũcoka wambũtire nĩ kuga ndũrendaga ihu rĩu rĩrokire by accident and girls don't get pregnant by accident, that's all I know. Koguo gũkinyanĩrĩria atĩ nginya nĩ ũkũgĩa mũndũ nĩ akũgĩa ihu by accident kumaanisha body count yake ĩ igũrũ mũno kũngĩ no nginya kũgĩkorwo rĩngĩ gwĩka ũndũ athiaga ũguo ageka maũndũ atekũimenya kana rĩngĩ ageka maũndũ out of pressure ĩrĩa ĩho ya andũ kana kĩ kana parting, I don't know, something like that. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe mwaingĩra thĩinĩ wa relationship na mũndũ kĩũria kĩa body count nĩ gĩkoragwo gĩ very sensitive, but you have to ask it nĩgetha at least you figure out akorwo mũndũ egũkwĩra past yake ũrĩa ĩhana by the questions and answers iria ũragĩa nĩ ũkũgeria kũgĩa na kamweneni ka past yake ũrĩa yahanaga tondũ he hĩndĩ ndĩroragia mũndũ atĩrĩrĩ nĩ gũtigaire andũ ega especially aya mekĩraga irinda ũkamũria arĩa mangĩkĩiga mũciĩ agakiuga atĩrĩrĩ gũtitũire tondũ the world is evolving na maũndũ ma modernization kana kĩ no niĩ ngetĩkĩre atĩ nĩ kũrĩ he handũ ũngĩthiĩ ũkoragwo mũndũ ũguo kĩkĩ no that's a discussion of another day. Atĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matigarĩrĩire mena discipline ĩrĩa ĩngĩbatarania ho, arĩa mena wĩigĩrĩrĩku ũrĩa ũngĩbatarania ho wa kũiga mũciĩ ta ũrĩa maithe maitũ kana aciari aitũ maigaga mĩciĩ yao na ĩkarũgama biũ na mũndũ akahota kũrera ciana ciake. Video ĩno nĩ yaraiha mũno, ririkana gũkũ nĩ gwakũra na tũkoragwo twĩgũthomera magathĩti o mũthenya
wa weekday kuma Monday nginya Friday. Muthi ari muthenya wa Saturday tukauga atiriri reke twararame kidogo turore ciũria iroragio kuria gibindi-inĩ kia Arahuka muthenya wa Thursday kuria andu a relationship makoragwo makiũria ciũria na magacokerio anja nĩ ataramu arĩa makoragwo macerete studio-inĩ icio. Andũ matiũragia ciũria nĩ ũndũ wa ũrĩa relationship ciao cina mathĩna. Aca rĩngĩ mũndũ akoragwo akĩũria kĩũria kĩu nĩgetha relationship yake amĩtware in another level of betterness. Ithuĩ tũrĩ athikĩrĩria rĩ, kana wĩ mũthikĩrĩria wĩ hau rĩ, to ũgĩthikĩrĩria nĩgetha ũngĩkorwo wonete kaũndũ ta kau relationship yaku ũkamenya ũrĩa ũgũga-solve. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ririkana ũyũ nĩguo mũico wa video ĩno, no tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩciria ĩ haha igũrũ. Wona wa click haha igũrũ video ĩno ĩ haha, rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩrorera video ĩyo ĩngĩ o ta ĩno. Tũtigĩcemanie video-inĩ ĩyo. Asante.